Nĩ mĩhang'o ya mũthenya thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa aingĩ a Kenya makoragwo makiroka nĩguo kwĩmathĩra umithio wao mũthenya. Ona kũrĩ ũguo rĩu maũndũ gũkũ nĩ moete mwerekera ũngĩ, rĩu onjoria makĩria a iratũ magĩkora ithabu-inĩ rĩa hathara kumana na wongerereku wa onjoria kuma bũrũri wa China arĩa marendia iratũ gũkũ na thogora wa thĩ makĩria, ũguo magĩthũkia thoko ya onjoria angĩ. Mararuta China makarehe Mombasa makaimport, magacoka makauta Mombasa makarehe Australia magatwenderia, wona marĩkia gũtwenderia kuma Australia magacoka magoka magakompete na ithuĩ, na nĩo matwenderia mareheana nginya offer. Twanaringwo nĩ mwaki tukeyũkĩrĩria, tũraikario thĩ nĩ covid tureyũkĩrĩria, rĩu thaa ici hakinyĩte handũ rĩu tũroka rĩu gũtwarwo gĩcagi na no tũrakĩng'ang'ana ku upkeep maica maitũ, biacara iria tene harĩa tĩ well up. Ũgakora mũriga-inĩ store nake arakwenderia ũrĩa ũgũrire store kũrĩa gwake, rĩu we ndũngĩgũrĩrwo nĩ mũndũ tondũ we ũrendia goro. Kũringana na onjoria gũkũ bũrũri-inĩ rĩu raia a China nĩ mahotete kũhingũra nginyagia nduka ciao, amwe ao magĩkuruhania nginyagia na wendia wa iratũ na njĩra ya kũrũria. Thirikari nĩ ĩbataire kũregulate tondũ andũ acio matibataire gũkorwo magĩũka gwĩka hawking gũkũ. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma ũrĩa ndingĩũria thirikari rĩ nĩ menye andũ acio ũrĩa wakorwo nĩ Australia makarehe iratũ kũu magatwenderia magacoka magatigana na ithuĩ. Nĩ tũrarigwo na tũgũthomithĩria ciana tondũ ona gĩkĩrwo atĩ tũkũrĩha fees rĩ no ĩrarema tondũ magĩtũkorire gũkũ tũkũruta mbia kũ. Aruti a wĩra matiramba kuoya andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ, maroka na aruti a wĩra arĩa gũkũ matirona wĩra, na ithuĩ twendagia marahota kwendia container gathira na thikũ igĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndĩrendia mbĩrũ ithatũ iria nyonaga ciringi 200 o mũthenya. Ĩno no ĩmwe ya nyũmba iria onjoria China makoretwo makĩrutĩra wĩra wao, kũrĩa makorirwo mahinga na gwĩthara wakamũiria ndĩkia mohoro makinye. Aya othe me gũkũ magĩte gũthiĩ tondũ mĩrigo ĩrakwa store ciothe cihũire mĩrigo tũtingĩendia nĩ tondũ wa mũcaina. Nĩ twabutirwo mawĩra na covid, koguo mũndũ no nginya agerie kwĩhacũrĩra, so thirikari manĩtũrore kwaca ithuĩ twĩyethagĩra ithuĩ anini. Tumia arageria gwĩcokanĩrĩria akendia kĩratũ, no ithuĩ andũ aya angĩ tũrathiĩ he mũcaina tondũ arendia raithi tũkaremwo kũgũrĩra ũrĩa tondũ ena goro. Rĩu mateta maitũ nĩ China acio, thirikari ĩkĩre mĩbango ũrĩa marĩkinyaga kũrĩa poti-inĩ na ithuĩ tũkoera mũrigo hau. Kuna thogora nĩ thiĩte thĩ na njĩra nene, rĩu onjoria gũkũ makaguoyoha kũrwo nĩ wĩra wao. Thĩinĩ wa economy ya Kenya andũ aingĩ mũno nĩ matuĩkĩte employed na wĩra ũyũ. Wajia mũndũ ũrĩa wendagia cai gũkũ, ũrĩa wendagia avocado, ũrĩa wendagia kĩratũ gĩkĩ agatwara kinya Uganda, agatwara kũrĩa kũngĩ. Rĩu tũcokete tũkoka mũicaina akaingĩrĩra gũkũ. Andũ aingĩ nĩ mekũhũta na tũremwo nĩ gũthomithia ciana citũ, ona tũremwo nĩ kũrĩo na ithuĩ enyewe. Ningĩ thĩna wa magoti no ũgwetetwo ta ũndũ ũthiĩte na mbere kũnyarira rũhonge rũrũ. Na nĩ tũrasupport thirikari mũno nĩ ũndũ woguo atũhingũrĩire mũtumba, no ndĩkongerere njuti rĩngĩ tondũ rĩu gũkũ na andũ matirakua nĩ covid, marakua nĩ stress, nĩ ũrĩa mathĩna ma iratũ ici maingĩhire. Tũtikongererwo njuti rĩngĩ, rĩu twambe tũiguĩrwo tha na matagũithagũithĩrie njuti. Ona thengia ya thoko ya Gĩkomba gũkorwo yandĩkĩte makiri ma andũ arĩa memathagĩra umithio gũkũ, marauga atĩ rĩu maya gũkorwo makĩmatha hathara kumana na wongerereku wa raia a kuma bũrũri wa China arĩa marahũra wonjoria gũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Gĩkomba kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.